wĩtagwo Sabugo, ũgacokererwo nĩ gũkũ tũrĩ, wa mũico wa rami, akĩhingata gĩitũ gĩtagwo Kĩbendera. Ngai agatũteithia tũkemenya atĩ tũtireithĩrĩirie maũndũ maingĩ, kuma haha gũthiĩ Naikuru ndagĩka 30, kuma haha gũthiĩ Nyahururu ndagĩka 30, kuma haha gũthiĩ Olkarau ndagĩka 30, ona kuma haha gũthiĩ Subukia ndagĩka 30. Ũguo tũgakorwo na rĩtana rĩa mwanya mũno atĩ parish ĩno itũ ĩtatawa wakĩtio ũkaigwo kĩrĩma igũrũ, na nĩkĩo parish ĩno itũ tũkĩmĩambĩrĩria nĩ kwagĩire na mũciĩ wa mahoya, Our Lady of Assumption Shrine. Mũciĩ ũtũmaga andũ aingĩ mũno magunĩke rĩrĩa wacera kuo, ũkagĩa na mweke wa kwaria na Ngai, ũkagĩa na mweke wa kwĩroria rĩkeno rĩaku na Ngai. Ona no ũbange thabarĩ umĩte gũkũ gwitũ Ndũndũri Shrine ũthiĩ Subukia Shrine nĩ kilomita 32. Ona ningĩ Ngai agatũteithia thĩinĩ wa rĩtana ritũ tũkagĩa na cukuru wa mwanya mũno wĩtagwo St. Cecilia Community Learning Center. Tũnyitanĩire na arata aitũ a kuma Switzerland na ithuĩ nĩ maratũthikĩrĩria, tũkamera buongiorno, na nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ arata a amba arĩa me gũkũ a kuma Italy na kuma nginya bũrũri wa Switzerland. Maumĩte Italy na Switzerland. Cukuru ũcio witũ kĩrorerwa ũgakorwo gĩteithia ciana, ũgakorwo gĩteithia ayuthi arĩa tũkoragwo tũkĩnyitĩrĩra na kũmahotithia thĩinĩ wa kothi mwanya mwanya. Macio nĩ maũndũ marĩa tũrenda gũkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩaka 30 kuma rĩrĩa parish itũ yambĩrĩirie, na ũgemu ũrĩa ũrĩ kuo makĩria wa Kristiano a wendi mwega. Onawe ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũratwĩrorera, tũgakwĩra ũnyitanĩre na ithuĩ gũtũcokeria Ngai ngatho, tũkĩmwĩra nĩ atwĩkĩte maũndũ manene na nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere na rĩtana ritũ rĩa Ũkristiano. Rekei twambĩrĩrie igongona ritũ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ũmũthĩ nĩ tũrorio twĩcũranie mũruna witũ no. Mũndũ ũcio wĩtagwo wa itũra ritũ nĩ weũ. Tũkoragwo tũhana atĩa thĩinĩ wa wĩra witũ ta Kristiano? Nĩ ũndũ wa mahinda maingĩ tũtakoretwo tũrĩ aira akinyanĩru, na kaitũria Ngai atũrekere. Nĩ ngumbũrĩra Ngai kĩhoti yothe Ngai kĩhoti yothe arotũiguĩra tha, atuohere mahĩhia maitũ, na mũico-inĩ akareka tuone ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. Christ,
Ne tohoe. Ne toko nyitanira na family ya Mr. and Mrs. James Kiguro magishokeria Ngai ngatho ni undu wa umenyereri wake. We Ngai ni umonagia utheri wa uma waku aria mahenekete niguo mahote gucokerera njira iria ya ma mahotithie aria othe manyitete witikia wa Kristo kurega maundu maria mothe mariganite na ritwa riaku na marumirire maria mariganite nario. Twakuhoya uguo ni undu wa mwathani witu Yesu Kristo mwana waku uria uturaga na wathanaga hamwe na muo mutheru Ngai riu na magana-ine mothe ma miaka. Ora
Atiriri ungikorwo ni uri athikagira uge wa mwathani Ngai waku umenyagirire maathani make na irira cia watho wake wa kurumirirwo iria ciandikitwo ibuku-ini riri ria watho, ona ukorwo ni ukuhugukira mwathani na ngoro yaku yothe ona muoyo waku wothe, tondu riathani riri ngugwatha umuthi ritikugiteire hinya kana rigakurahiriria, ritire iguru matu-ini maria mairu ati hihi niguo uge atiri no ugutwambatira matu-ini arigire aturehere na atuiguithie uhoro wario niguo turikage. Ningi ritire mbari iria ingi ya iria nigetha hihi uge atiri no uguturingira iria arigire aturehere na atuiguithie uhoro wario niguo turikage. No riri uge ucio wi hakuhi nawe o kanua-ini gaku na ngoro-ini yaku nigetha urikage. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gucokerwo icokia. Mwathani ni akuhiriirie aria mamwethaga. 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 Mwathani ni akuhiriirie aria mamwethaga.
Githomo kia igiri. Guthoma marua ma muthure Paulo kuri andu a Kolosi. Kristo Yesu niwe muhianire wa uria Ngai ahana. Owe utonekaga. Niwe wambire kurigithathwo indo ciothe itanombwo. Tondu riri indo ciothe ikiumbwo niciombirwo ni undu wake. Iria ire iguru onacio iria ire thi. Iria cionekaga ona iria itonekaga. Ona ciatuika ni ite cia unene kana ene wathani kana mothamaki ona kana mahinya. Ciothe ri ni kumbwo ciombirwo na undu wake niguo ituike ciake. Nake niwe utoire oho mbere indo ciothe itanagia. Nacio ciothe ituraga inyitanitio niwe. Ningi niwe mutwe wa mwiri ariguo kanitha. Nake niwe kiambiriria na niwe irigithathi ria andu aria manakua. Nigetha maundu-ini mothe atuike nowe wa mbere. Nigukorwo uyuru wothe wa Ngai niwetikirire gutura thiini wake. Niguo ati na undu wake maundu mothe macoke kuiguithanio na Ngai. Ni undu wa uria arehire thayu na undu wa thakame iria itirwo mutharabai-ini wake. Mothe ri maiguithanio na Ngai no undu wake. Ona mangituika ni maguku thi ona kana ma iguru. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Mwathani aroikara na inyue. Guthoma injiri theru tore andikitwo ni muthure Luka.
Hĩndĩ ĩyo mũrutani ũmwe wa watho akĩrũgama akĩmũgeria akĩmũria atĩrĩ, mũrutani, ngwĩka atĩa nĩgetha ngagaĩrwo muoyo ũtathiraga? Nake Yesu akĩmũria atĩrĩ, kwandĩkĩtwo atĩa watho-inĩ wa Ngai? Ũthomaga atĩa? Nake akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe, ona hinya waku wothe, na gwĩciria gwaku guothe. Na ningĩ enda mũndũ wa itũũra rĩanyu o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nake mũndũ ũcio akĩenda gwĩtua mwega agĩcoka akĩũria Yesu atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo ũũ, mũndũ wa itũũra ritũ, nĩ ta ũrĩkũ? Nake Yesu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, kwarĩ mũndũ wathereraga athiĩ Jeriko oimĩte Jerusalemu, nake agĩkorwo nĩ atunyani, nao makĩmũruta nguo ciake na makĩmũhũra, makĩmũtiga atigairie hanini atumbũkane. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wathereraga akĩgera njĩra o ĩyo, nake ona mũndũ ũcio akĩhetũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. Ũguo taguo Mũlawi ũmwe nake agĩkinya o handũ hau, nake amuona akĩhetũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. No rĩrĩ, Mũsamaria ũmwe agĩthiĩ ũgeni, agĩkinya o hau arĩ, nake amuona akĩringwo nĩ tha, agĩthiĩ harĩ we, akĩmuoha kũrĩa atihangĩtio, agĩgũitĩrĩria maguta na njohi, agĩcoka akĩmũhaicia igũrũ rĩa nyamũ yake mwene, akĩmũtwara o nginya nyũmba ya ageni, akĩmũmenyerera. Na mũthenya ũyũ ũngĩ akĩruta mbia 2, akĩnengera mwena nyũmba ĩyo ya ageni, akĩmwĩra atĩrĩ, mũmenyagĩrĩre. Na rĩrĩ, o kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩruta nĩ ũndũ wake, nĩ ngakũrĩha rĩrĩa ngacoka. Rĩu rĩ, andũ acio atatũ-rĩ, ũgwĩciria nĩ ũrĩkũ wao wekire mũndũ ũcio wakorirwo nĩ atunyani o ta ũrĩa mũndũ angĩkwo nĩ mũndũ wa itũũra rĩao? Nake mũrutani ũcio wa watho akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũcio wamũiguĩrĩire tha. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgekanage o ta ũguo. Injili theru ya Mwathani. Agendi a mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ, kiumia kĩa mwanya mũno rĩrĩa twacemania ta Kristo a kanitha ĩno, tũtongoretio nĩ atongoria aitũ a Local Church ĩno. Twĩna kwaya itũ ya parish, nĩ tũmwendete mũno kwaya wa nĩ ũndũ wa ũhunjia wanyu na njĩra ya wĩini, ona harĩa mũkinyĩtie parish itũ na kũmemerekia injiri ya Mwathani kũhetũkĩra wĩini. Tũgacemania o rĩngĩ na arutwo aitũ a St. Cecilia, ona andũ arĩa marũgamĩrĩire amba kuma Switzerland na kuma Italy. Tũgakorwo nginya ona tũrĩ na atongoria a matũũra maitũ,
Gavana witũ twendete Badilisha nĩarũgamĩrĩirwo, nĩndĩrona MCA witũ Samuel Mathu arĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ akĩhoya hamwe na ithuĩ, ona waziri Mũngai Kĩongo wa kuma gũkũ gwa Kĩongo, na nĩwe waziri wa sport, na ũmũthĩ na gũkorwo gũkũ na gavana magĩka youth empowerment, na nĩtũramũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mũnyitĩrĩire itũra rĩrĩ ritũ rĩa Mĩrangi-inĩ na Nyandarua mũtongoretio nĩ gavana Badilisha. Umemerekia ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgatũhe mweke wa kũgayana kĩrĩa Ngai atũgunĩte nakĩo gũkũ gwitũ Ndũndũri, ũgatũhe mweke ona wa kwaria na gũcokeria Ngai ngatho. Na ũmũthĩ twendwo twĩcũrania, mũndũ ũcio wĩtagwo wa itũra ritũ no ũcio tũngĩta nĩwe mũruna witũ. Mũrutani ũmwe wa watho agĩthiĩ akĩũria Yesu kĩũria, angĩka atĩa nĩguo akagĩa na muoyo wa tene na tene. No amũragia ũguo nĩguo amũgerie, nake Yesu ndangĩagũire mũtego-inĩ ũcio, akĩmũria ũthomaga atĩa, watho-inĩ wa Ngai kwandĩkĩtwo atĩa. Ũcio nĩ aririkanaga wega mũno ũrĩa handĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia maathani, kwenda Ngai na ngoro yaku yothe na gwĩciria gwaku wothe na hinya waku wothe, ona kwenda mũndũ ũcio ũngĩ. Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra, nĩ wacokia wega, na watũũra ũguo nĩ ũgũtũũra, nĩ ũkũgĩa muoyo wa tene na tene. No nake akĩenda gwĩtua mwega, akĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wĩtagwo wa itũra ritũ-rĩ nĩ taũ? Maũndũ macio nĩ maragio hĩndĩ ĩyo ya Yesu, na rĩngĩ mũndũ nĩangĩciririe nĩ mũndũ ũrĩa wa mbarĩ citũ, ũcio nĩ ũngĩtwo wa itũra ritũ, nĩ ũngĩta neighbor, rĩngĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũnguhĩrĩirie ũrĩa tũhakanĩte nake. No Isiraeli hĩndĩ ĩyo nĩ maugaga andũ aingĩ no makorwo marĩ itũra ritũ, no ti Asamaria. Asamaria ũru wao warĩ ũrĩkũ? Nĩ tondũ Asamaria nĩ marĩkĩtie kũhikia na kũhikio nĩ andũ a ndũrĩrĩ, koguo magatuĩka nĩ mathũkia thakame ya Mũisiraeli. Ona ningĩ nĩ manjĩtie kũhoya ngai ingĩ, koguo magathũkia nginya ndini. Koguo Mũisiraeli nĩ amenyaga, na tũgĩtara andũ arĩa tũngiuga nĩ neighbors, Mũsamaria aca. Rĩu nĩendaga kũigua onake Yesu egũcokia atĩa. Yesu agĩcokia na njĩra ya rũgano. Mũndũ ũcio wathereraga aumĩte Jerusalem agĩikũrũka Jericho. Jericho nĩ kũndũ kũriku mũno, tondũ nĩ 258 meters below sea level. Hĩndĩ ĩyo athereraga agĩcemania na aici atunyani, makĩmũruta nguo, makĩmũhũra, makĩmũtiga atigĩtio hanini gũtumbũka. Nĩ amahĩtũkire mbere, ũkĩhĩtũka andũ a ndini, ũkĩhĩtũka mũthĩnjĩri Ngai, ũkĩhĩtũka mũrawi tũngiuga ta ndikoni, othe magerire mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa njĩra. Gũgĩcoka gũkĩhĩtũka Mũsamaria, na Mũsamaria nĩ ndĩmwĩrire ndangĩatarirwo atĩ nĩ mũruna wa Mũisiraeli. Ekire atĩa Mũsamaria ũcio? Agĩtithia, akĩrũthĩrĩria, akĩigua tha, agĩcuka nyamũ ĩrĩa arĩ igũrũ yayo, akĩinamĩrĩra, akĩmuoha ironda, agĩcitĩrĩria ndibei na maguta nĩ ũndũ wa gũsanitize. Agĩcoka rĩu ningĩ akĩmuoya, akĩmũhaicia nyamũ-inĩ yake, makĩiganana, magĩtwarana nginya rĩrĩa amũtwarire nyũmba-inĩ ya ageni, na akĩmũmenyerera. Agĩcoka agĩka atĩa? Akĩruta dinari 2, nĩ kuga mũcara wa thikũ 2, agĩtiga arĩha, na akĩra mwene nyũmba ya ageni, kĩrĩa gĩothe ekũhũthĩra, kĩrĩa gĩothe ũkũhũthĩra, tondũ nĩ ngacoka nĩ ngakũrĩha. Yesu agĩkĩũria mũrutani ũcio wa watho wa kiri ũcio, no wekire ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩkwo nĩ mũndũ wa itũra rĩao? Ndangĩgathĩrĩria Mũsamaria, o ndangĩgweta kiugo Mũsamaria, akiuga nĩ ũcio waiguire tha. Yesu akĩmwĩra atĩra, nĩguo aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, onawe thiĩ ũgeke ũguo. Harĩ ũndũ wacenjia, we kĩũria ũrĩtie neighbor yakwa no, na tiguo kwagĩrĩire. We nĩwe wagĩrĩirwo gũtuĩka neighbor,
we nĩ wagĩrĩirwo gũtuĩka mũruna wa mũndũ ũcio ũngĩ mũbataru. Koguo tigũthiĩ gũcaria no mũruna waku, we nĩwe ũgũtuĩka mũruna, we nĩwe ũgũtuĩka mũndũ wa itũũra nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũrakũbatara. Akristiano ende ona mũthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ wa ũratwĩrorera Inooro TV, Yesu akĩheana rũgano rũu aheanaga igũrũ rĩa Ngai, aheanaga igũrũ rĩake, tondũ Ngai we mwene tũratũigua thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere Musa akĩaria igũrũ rĩgiĩ watho wa Ngai atĩ ndũrĩ kũu kũraihu nĩ ũgũkuhĩrĩirie, Ngai nĩwe ũtũkuhĩrĩirie. Yesu aragia igũrũ rĩake, nĩwe wacukire kuma igũrũ. Na twathoma thĩinĩ wa gĩthomo gĩa kerĩ Paulo akĩandĩkĩra Akolosai atĩ Yesu Kristo ona arĩ Ngai na arĩ okuo kĩambĩrĩria maũndũ mothe makĩũmbwo, nĩetĩkĩrire gũka kũnyitithania thĩ na igũrũ, akĩharũrũka. Tugire Jeriko nĩ kũndũ kũriku mũno, koguo Yesu agĩtĩkĩra gũka nĩguo tũnyitane hamwe nake. Oguo Mũsamaria ohire ironda cia mũndũ ũcio watihangĩtio, Yesu agĩũka gũtũhonia. Oguo muoire akĩmũhaicia nyamũ-inĩ yake, oguo noguo ũmũndũ witũ watũgĩririo ũkĩnyitana na ũngai. Oguo arĩhire thogora, noguo nginya Yesu mũtharaba-inĩ arĩhire thogora witũ wa mehia. Koguo Mũsamaria ũrĩa mwega nĩ Yesu mwene, na nĩ arenda tũmũtũkie ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rũgano rũu harĩ andũ tũtaragia mũno igũrũ rĩao, mũndũ ũyũ watihangĩtio watigĩtwo hakuhĩ gũkua rĩ, nĩ amekĩte ũguo. Akristiano ende nĩ amekĩte ũguo, nĩ atunyani, nĩ mĩkora, nĩ arutĩte wĩra ũrĩkũ? Nĩkĩo twĩra twĩũrie mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ mwena ũrĩkũ? Twĩ mwena wa Mũsamaria ũrĩa mwega, kana tũrĩ mwena wa atunyani aya matinirie rũgendo rwake ona mamũtigĩte hakuhĩ atumbũke? Mũndũ ũyũ warĩ thabarĩ-inĩ yake, tũramuona mũnyarire, na tũtingĩenda ona ithuĩ tũkorwo thĩinĩ wa family kũrĩa tũrĩ victims, tũrĩ anyarire. Tũtingĩenda gũkorwo thĩinĩ wa matũũra kũrĩa tũrĩ andũ anyarire. Tũtingĩenda gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri kũrĩa tũraigua tũrĩ andũ anyarire. No twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ makĩria ta Kristiano, na ithuĩ tũraheana mwĩhoko, agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ. Nĩ wega twana tũkorwo twana tũtikwenda gũtuĩka victims ya aciari. Mũthuri ndakwenda gũtuĩka victim ya mũtumia, ndakwenda gũtuĩka victim ya mũthuri, na mũthuri ndakwenda gũtuĩka victim ya mũtumia. Ona gũtirĩ mũndũ ũkwenda gũkorwo arĩ mũnyarire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩkĩo mũgambo wa Ngai ũranĩrĩrwo makanitha-inĩ maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo na ithuĩ tũhane ta Mũsamaria ũcio mwega. Nĩtũgwĩtĩkĩra ona ithuĩ kũinamĩrĩra, tũgĩcokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa parish ĩno itũ na rĩtana rĩayo. Hĩndĩ ĩyo yanjagĩrĩria 1995, nĩ mũkũririkana wega mũno, nĩ Father ũrĩkũ warĩ kuo? Father Diego. Nĩ twarĩ na rĩtana rĩu rĩa Good Samaritan. Nĩ athiaga akagĩra ciana Nairobi street-inĩ kũrĩa Korogoco, na ndĩramuona andũ aingĩ haha nĩ momũkagĩra ciana icio mĩciĩ-inĩ yanyu, githĩ tiguo? Nĩguo tũtuĩke Asamaria ega. Rĩtana rĩu norĩo tũrathiĩ narĩo na mbere, atĩ okorwo nĩ ta cukuru witũ wa St. Cecilia twagũthomithia tu gĩthomo kĩu kĩa basic education, tũkaririkana anake na airĩtu a matũũra maya, tũkaririkana ona ciana icio iria iratũbatara na kũu, tũgacirehe gũkũ gwitũ nĩguo iteithĩke. No ũmũthĩ parish itũ nĩ yamũrire gũkorwo kũrĩ Charity Sunday. Charity Sunday tũteithĩrĩirio nĩ mũgambo wa Ngai ũcio twathikĩrĩria, na nĩkĩo ona tũcereirwo nĩ Taritha Kum Children's Home ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Nyahururu. Twana tũrabatara gũteithĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, angĩ matigirwo nginya nĩ aciari ao. Ũmũthĩ magoka gũtũcerera nĩguo matũririkanie gũtũũrĩra injiri ya mũthenya wa ũmũthĩ. O toguo Yesu erire mũrutani wa watho, onawe thiĩ ũgeke o ta ũguo. Tũmũkumie Yesu Kristo.
rekei turugame tumbure wĩtĩkia witũ wa Kristiano agatoreki. Nĩngwĩtĩkia Ngai ũmwe yothe mũmbi wa igũrũ na thĩ wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga, na Mwathani ũmwe Yesu Kristo mwana wa Ngai wa mũmwe na mũciare nĩ Ithe kuma mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai kuma kwa Ngai, ũtheri kuma ũtheri, Ngai nginyu kuma Ngai nginyu, mũciare ũtarĩ mũmbe wa mũgĩre ũmwe na Ithe na wombithire indo ciothe, na nĩ ũndũ witũ ithuĩ andũ na nĩguo tũkahonoka, akiuma o igũrũ agĩire mwĩrĩ na hinya wa Muoyo Mũtheru he Maria thingi na agĩtuĩka mũndũ, nĩambirwo nĩ ũndũ witũ Poncio Pilato agĩathana, agĩtandiũrwo na agĩthikwo, na nĩ agacoka rĩngĩ na ũthamaki gũtuĩra arĩa marĩ muoyo na arĩa akuũ, na ũnene wake ndũgathira. Ona Muoyo Mũtheru Mwathani mũheani ũtũũro, ũrĩa umaga kũrĩ Ithe na Mwana, ũrĩa ũteagwo hamwe na Ithe na Mwana na ũgocanagĩrio, ũrĩa waririe na arathi na kanitha ĩmwe theru toreki na yarekio, nĩngumbũra ũbatithio ũmwe nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia, njetereire iũka rĩa andũ arĩa akuũ na ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo. Akristiano ende, rekei tũtege mahoya maitũ kũrĩ Ngai Ithe kĩhoti yothe, nĩ ũndũ wa kanitha, nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya ũrĩa ũrabatara ũteithio witũ wa mahoya kahinda-inĩ gaka, nĩguo tũhote gũtũũra kũringana na injiri ya Mwathani. Ona ningĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũrĩtie, tũmateithie na mahoya maitũ. Rekei tũhoe tũkiugaga atĩrĩ, Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Mahoya mangĩ kuma kũrĩ inyuĩ. Ihoya nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai wa tene na tene, menyerera na ũtherie kanitha yaku, nĩgetha ihote kwanĩrĩra ũhoro waku na gũtheria mĩoyo ĩgĩe na ũtũũro wa tene na tene. He ũũgĩ arĩa matongoragia kuma kwĩ Baba Mũtheru, athikabu, abatĩrĩ, madikoni na andũ a ciũngano. He kĩrĩndĩ gĩaku wĩrutĩri na wendo wa kũhunjia kiugo gĩaku thĩ yothe, na Mwathani ũtũigue. Ihoya nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mũthamaki wa thĩ yothe, rathima bũrũri witũ na thayũ, wendo, waragania, kĩhoto na gĩtĩo, ũtũũro wa andũ. Hotithia atongoria aitũ gũtongoria kĩrĩndĩ gĩaku na ũũgĩ, na andũ othe a Kenya marwendanaga na matũũranie na gĩtĩo. Mwathani ũtũigue. Ihoya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ na marĩtana. Ngai rathima bamĩrĩ na mĩciĩ itũ na rwendo, wĩtĩkia na gĩtĩo. Reke mĩciĩ itũ ĩgerekanio na mũciĩ mũtheru wa Yesu, Maria na Yosef. Thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo, kũrogĩa marĩtana ma mĩciĩ mĩega na ũtungati thĩinĩ wa kanitha yaku. Mwathani ũtũigue. Ihoya nĩ ũndũ wa arwaru na akũrũ. Ngai wa tha nyingĩ, he hinya andũ aitũ akũrũ na ũhonie arĩa marwarĩte mĩrimũ ya ngoro na mwĩrĩ. Arĩa magĩte thayũ, ũromahe thayũ. Rathima aramati a arwaru na akũrũ magĩthiĩ na mbere kũmaramata. He hinya arĩa marwarĩte mahote gũcokereria mawĩra mao ma o mũthenya. Mwathani ũtũigue. We Mwathani, nĩ tũgũkũhoya atĩ ũtũhe hinya wa rwendo rwaku nĩguo tũhotage kuruonania hĩndĩ ciothe kũrĩ aruna aitũ. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo
mwathani witũ. Nyodo waria me mucie aria matanage na mweke wa guthie kanitha-ini na magenda kuruta sadaka yao. Pay bill ni 400222. Account number ni 579 kinoti mugwaja #sadaka. Pay bill number 400,222. Account number 579907 #sadaka. Nagikuyu pay bill inya kivugo igere. Account number 579 kifugo mugwaja #sadaka. Thank you.
Thank you.
oyani andå aitå nä getha igongona rä akwa nä rĩanyu rä amå kä rwo nä Ngai ithe kä hoti yothe we mwathani rora matega ma kanitha yaku igä hoya na ithuä tä aku å tå teithie tå marä nä guo å theru witå wongerereke twakå hoya guo nä ndå wa Kristo mwathani witå mwathani aroikara na inyuä ambatiani ngoro cianyu tå cokie ngatho kå rä mwathani Ngai witå itherå nä wega na nä kä hoto na å ndå mwagä teithagia å honokia tå kå gathage hingo ciothe na kå ndå guothe we mwathani ithe må theru Ngai kä hoti yothe na wa mä ndä nä å ndå wa Kristo mwathani witå å rä a na maå ndå ma kå gegerithia ma magongona ma itandiå ro na iriå kä ro rä ake nä atå kå rire å kombo-inä wa wä hia na gä kuo na agä twä ta å kumio-inä wa gå tuä ka kä rä ndä kä amå re aruti akaru a igongona kä rä ndä gä theru na kä oe na wa kwanä rä ra å hoti waku kå ndå guothe we Ngai å rä a watå rutire nduma-inä å gä tå twara å theri-inä waku wa kå gegania na kwa å guo twä hamwe na araika anene araika aikarä ritä na araika athani hamwe na mbå tå ciothe cia ikenero nä tå kå nä rä mbå ra å kumio waku tå tegå tigithä tå kiugaga itherå må theru we mwathani gä thima gä a å theru wothe kwa å guo agä rithia nä tå gå gå theitha matega maya na ndathimi cia muo må theru nä guo matuä ke nä å ndå witå mwä rä na thakame ya mwathani witå Yesu Kristo å rä a rä rä a akunyanagä rwo gatandiå rwo akä endaga nä oire må gate na acokia ngatho akä wenyå ranga akä å nengera arå mä rä ri ake akiuga oyani na må rä e inyuä yothe amu å nä mwä rä wakwa å rä a å kaheanwo nä å ndå wanyu oguo marĩkia kũrĩa akĩona gĩkombe na agĩcokia ngatho rĩngĩ nĩ akenengerire arũmĩrĩri ake akiuga oyani na mũmenyue inyuĩ yothe amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga
rekei twandirire horo munene wa witikia witu. Tukiririkana ikua na irioka riake Mwathani, nitugugutegera mugate wa uturo na gikombe kia uhonokia, tugikugatha tondu watwitikiria tuikare hariwe ona haria tutagirirwo tugutungatage, na ituguguthaithana winyihe twamukirite mwire na thakame ya Kristo, tucokanirio ni muoyo mutheru, tutuike kindu kimwe. Mwathani, ririkana kanitha yaku itambite thi yothe na umirumie thiini wa rwendano, o hamwe na baba mutheru witu Leo na muthikabu witu Joseph na abatire othe. Ona ninge ririkana ario na aria ithe witu aria makomire mehokete kuriuka, o hamwe na aria othe marikitie gukua no mamukire utheri-ini wa uthio waku. Tuiguire ithuothe tha nituguguthaitha niguo twagirirwo ni uturo utathiraga, hamwe na muciari mukeni wa Ngai Thingi Maria, muthure Josephu, muthure Karuru Rwanga, muthure Cecilia na arekio na atheru othe ra maukaria mari guku thi, na iguo tugukumia na tukugathiririe ni undu wa muruguo Yesu Kristo. Ni undu wake na hamwe nake na thiini wake, we Ngai the kihoti othe, ni ukumagio na ukumio wothe, more na muoyo mutheru, magana-ine mothe ma miaka. Turi hamwe ni tukuhoya ihwa riria Kristo aturutire. Baba witu ri iguru, tuhonokie ni twaguthaitha Mwathani kuma mauru-ini mothe, witikire tondu wa wega waku gutuhe thayo matuko-ini maitu, niguo tuhotithio ni tha ciaku tuikare hingo ciothe tari na wihia, tutegwitigira ki kana ki, twetereire na twihokete na gikeno gucoka kwa muhonokia witu Yesu Kristo. Mwathani witu Yesu Kristo, we ni werire arekio aku ati ni ukumatigira thayo na ni ukumahe thayo waku, ndukarore mawihia maitu, ndorore witikio uria turi naguo ta kanitha yaku, na kuringana na wendi waku witikire gutuiguithania ithuothe ona gutucokaniriria. We uturaga na wathanaga mindi na mindi. Thayo wa Mwathani uroikara na inyue hingo ciothe. Geithaniani ngeithi cia thayo.
gukena nĩ arĩa metĩirwo irio cia Mwathani, onei gatũrũme ka Ngai, onei ũrĩa ũthengagia mahĩtia ma thĩ. Mwĩrĩ na thakame ya Kristo tuikarie tũgakinya ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.
ũhithe ngũrani ciaku ndũkanandekie ona rĩ ũndeithie mbara-inĩ ya caitani ikuĩro-inĩ rĩakwa ũnjĩte gwaku o ti rĩrĩa ngagũkinyĩra ũgathage na thĩrĩ waku magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩgũtuĩke gĩkuũ. we mwathani thutha wa kwamukira utana waku ithuĩ nĩ tũgũkũhoya wongerere umithio wa ũhonokia witũ hĩndĩ ĩrĩa yothe tũkwamũkĩra magongona maya
twakuhoya uguo ni undu wa Kristo mwathani witu. Ngai tuikare thi. Thegio ni undu wa igongona riega rya gucokeria Ngai ngatho muthenya uyu wa Jumapili, ona tukirahaga magegania maria Ngai atwekeire thiini wa parish ino itu ya Charles Lwanga Ndunduri, thiini wa dinari ya Olkarau, thiini wa Catholic Diocese ya Nyahururu. Twacokeria Ngai ngatho ni undu wa shrine itu mucii witu wa mahoya. Twacokeria Ngai ngatho ni undu wa kiheo gia cukuru itu kirorerwa St. Cecilia Community Learning Center. Grade 9 ito nitwamuhoera muno, tumewaombea wakati huu mnapojiandaa hata kwa sababu ya mitihani, na Mungu ako pamoja nanyi. Twakurana ona shukuru wa Saint Rita Nyakeabi, etagwo Saint Rita Nyakeabi, ti Nyakeabi tu, etagwo Saint Rita Nyakeabi, iria yerohetie na igakorwo iri shukuru wa mwanya muno, na ndona nginya principal eguko Nancy Duta. Tugakwira ona uratwirorera no ukorwo uri part ya success story ya Ndunduri, guka gucera mucii witu wa mahoya, kurehe mwana shukuru itu, na gwakorwo uri na mundu ureketie kirathi kia 8 na ureketie form 4 na ndari na kothi, nituraheana kothi cia catering, fashion and design, nituraheana kothi cia plumbing, carpentry, odomwe na masonry na electrical installation. Ni undu wa guteithia andu ethi. Tunyitaneire odomwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua iria tongoragio ni Dr. Kiarie Badirisha. Ningĩ no unyitanĩre na ithuĩ tondũ tũrathiĩ na mbere na kũrĩkia mwaka witũ, no tũnyitanĩre na ũteithĩrĩrie ona nĩguo tuĩke part ya magegania marĩa maroneka gũkũ Ndunduri. Nĩ kũrekereria tũrakerekereria twĩ phase 4, nĩ kũrekereria tũrarekereria building itũ na tũkahingũra kirasimi cukuru ũyũ witũ mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka. Nĩ tũkũgeithio nĩ coordinator wa kanitha ũyũ na MCA witũ tũkĩrekereria. Coordinator, karibu seconds 30 ũgeithia andũ. Thegio muno Father witu, Father in charge. Thegio muno a Kristo na ageni aitu ni undu wa guka thiini wa igongona riri. Maritwa makwa ni coordinator Regina Njoki wa Murigo, ni nie ndongoragia kanitha uyu witu wa Ndunduri. Kwenda kuya mweke uyu na njira nguhi gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe mweke uyu wa guciriki thiini wa igongona ria umuthi riria rikwirorerwo ni a Kristiano othe, a Kenya yothe na thi yothe. Njokie ngatho kwi Father witu ni tondu wa gutubangira mibango iyo itu igakinyanira na tukahota gukorwo tukimemerekia kuma Ndunduri thiini wa thi yothe na Kenya yothe. Njokie ngatho ona kwi Royal Media ni tondu wa gutwitikira gukorwo tukimemerekia igongona ria umuthi, tukamemerekia tumite Ndunduri kundu kuria gwi thiini muno, kuria ona kungiethwo mafu-ini ya Kenya gutingionekana, no inyuĩ ni muratuonire, muranyiha muno na muretikira guka. Ngenda gucokia ngatho ona ni undu wa mweke ungi mukoragwo mutuhete, mweke wa kumemerekia thiini wa Inoro Radio every Sunday kuma thaa 3:30 nginya thaa 4. Thegio muno na ni thegio muno tondu ni mututeithagiriria hari gutambia injiri ya Ngai. Ngenda kuga na njira mwanya, ni ngwenda aria mokite ni undu wa Inoro mutware ngatho citu na gikeno gitu kuri utongoria wa Royal Media Ndagitari SK Macharia, mumwire ni tukenete muno ni undu wa gutwitikira
ona tuhana uguo tuhana tukoretwo tukoragwo na gambuti ni undu wa mihango miingi ni atwitikirite na agetikira tukorwo tugitambia injiri kugerera thiini wa Inoro TV na Inoro Radio. Na ndina ndumiriri o imwe tu ingienda mukinyie ithenya-ini ritu ta kanitha witu wa Ndunduri na ithenya-ini ria Father witu. No twende muno ithuĩ nĩ kũigua tũiguaga SK Macharia onokorwo muthi nĩ atuheire mweke ihoero ritũ rĩatuĩka studio. No twende muno korwo no oneka mweke oke tu atucerere tumuone twaranĩrie nake na tũrĩanĩre nake. Njoke ngatho icio ingĩ njokie kwĩ MCA witũ Bwana Mathu, kwĩ waziri witũ Bwana Mũngai na ũtongoria wothe wa kaunti. Ona inyuĩ mũtigire mĩhang'o yanyu mĩingĩ na mwetĩkĩra gũka kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũrathimwo thĩinĩ wa igongona rĩa mitha. Mũthiĩ mwĩre gavana witũ, gavana twendete Kĩarie Badirisha, nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ korwo ndaretĩkĩrĩte witũ ũrĩa aretĩtwo nĩ Father witũ kugerera kanitha witũ ndangĩtũmanire. Ũguo mũmwĩre nĩ twakena mũno na nĩ twanyiha biũ. Njokie ngatho icio ingĩ kũrĩ kanitha citũ ciothe, Roko Church ya St. Stephen, Roko Church ya Nyadundo na Roko Church iria ingĩ ciothe ciũkire kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa igongona ritũ rĩa ũmũthĩ. Twacokia ngatho tũrĩ hamwe nĩ tondũ nĩ twarathimĩka na nĩ twaheo ndũmĩrĩri atĩ ũthiĩ ũmenye njirani yaku nũ. No ũkothiaga gwetha njirani kũraihu na njirani no ũcio mwĩ nake. Ngacokia ngatho ona kwĩ ciana citũ cia PMC, kwaya itũ na Kristo othe. Thengio mũno na mũrathimwo nĩ Ngai. Ngĩenda kuoya mweke ũyũ ona ngodi kwĩrĩtwo ndoiga njĩtagwo Regina Njoki wa Mũrĩgo, na tondũ nĩ njũĩ ndikuona mweke ũngĩ rĩ, njuge nĩ ngwenda kwendithĩria family itũ ya Gĩthĩnji arĩa tũtigĩtwo nĩ brother itũ Jeremiah Kamau, ndĩmendithĩrie ihinda rĩega. Ngai wa muoyo atũrathime na atwĩkĩre hinya tũkĩroka kũhurũkia Kamau witũ mũthenya wa Jumatano ya wiki ĩno ĩroka. Ngai atũrathime ithuothe na tũtũre thĩinĩ wa Mwathani. Agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ. Thengio mũno. Thengio mũno Father witũ Daktari Onesmus Kamau, kanitha na atongoria arĩa othe mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũmũkumie Yesu Kristo, rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo igũrũ mũno. Thengio mũno. Harĩtwa njĩtagwo Mathu Wainaina, niĩ MCA wa itũra rĩrĩ rĩa Mĩrangi-inĩ. Niĩ nĩ gũka tũthome hamwe tũcokerie Ngai ngatho na nĩ ngenete mũno Father nĩ ũndũ wa kamweke kau wahe ga kũgeithania nginya thĩinĩ wa redio itũ ya Inoro FM ĩrĩa yũkĩte kũmemerekia igongona ritũ rĩa ũmũthĩ rĩa kanitha ũyũ witũ wa St. Lwanga. Ĩcagũrĩte kuma itũra rĩrĩ ritũ kũrĩa gwetagwo Ndũndũri. Nĩ wendo mũnene mũno, ona nĩ ngwamba gũcokia ngatho nyingĩ kwĩ Royal Media. Tuge Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ mwacera gũkũ, nĩ mwona kũndũ gũthaka, kũndũ kũrutĩirwo wĩra mũnene, kanitha ĩna cukuru thaka ĩrĩa tũrahoya ona nĩ mũgũteithia kũmĩtangatha, ciana ciume kona na kona cia bũrũri ũyũ ciũke cithomere gũkũ gwitũ, cigĩe na gĩthomo kĩega na ithuĩ tũrathimĩrwo hau. Na nĩ makena mũno mona kanitha thaka, twarora nginya kwaya itũ ũrĩa ĩgemete kira andũ gũkũ, nĩ mona andũ arĩa ti arĩa macambagia Ndũndũri meragwo ũhoro wa Gamfuti. Gũkũ nĩ kũndũ andũ akenu, andũ athaka, andũ mendete Ngai, andũ mendete kũnyitanĩra. Koguo nĩ njũĩ ngumo ĩyo nĩ ĩgũkinya, no na hau no ngũcokia ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa kumĩra namba nene moka tũgĩe na igongona rĩrĩ. Ũmũthĩ ndikwaria maingĩ, no kũmũririkania Ngai amũrathimage rĩrĩa mũrahoera bũrũri ũyũ. Tũramenya thaa ici bũrũri nĩ mũritũ, ithuĩ tũraria na rũthiomi rũrũ nĩ tũrona ũrĩa gũikarĩte, tũtigũkĩenda
kwaria muno wega no kuhoera thirikari ni njokagia ngatho na ithuĩ ta atongoria batha o hĩndĩ mwacemania nĩ mũkona ihinda rĩa kũhoera bũrũri ona mathĩna macio mekuo tũtirĩ na nganja atĩ nĩ magũthira nĩ ũndũ wa ithenya rĩrĩa mũrũgamaga rĩu nĩrĩo rĩa bata Ngai amũrathimage amwĩke wega ngũgeria gwĩciria tũngĩaga gũkorwo na ihinda ta rĩrĩ rĩa gũkũgoca Ngai atĩ ona mehia marĩa mothe tũrekĩte rĩngĩ makarakaragia Ngai ũguo tweka igongona rĩa ũmũthĩ Ngai nĩ atuohera na athondeka maũndũ kũrĩa ciana iroragagwo rĩu citikũragwo rĩngĩ maũndũ marĩa marekĩkaga nĩ magũkinya mũico tondũ nĩ tũrahoya Ngai na tondũ ũmũthĩ uma mũthenya wa kũhoya na kũririkana arĩa matarĩ tukoronie njirani yaku nu ona ni no ngũmũtũma wĩra nĩ mũramenya thaa ici thirikari nĩ ĩreheririe basarĩ iria cirarĩ cia county tũramenya mũno nĩ gũkorwo na mathĩna rĩu tũkwenda o mũndũ Ngai akũrathima ũkamenya nĩ ũrĩ njirani ũngĩ ũrenda gĩthomo twĩna principal witũ gũkũ wa Nyakiambi no amwĩre ũrĩa ciana nĩ arambire gũtũma ciana mĩciĩ cithiĩ cigethe mbeca nĩgetha icoke cukuru na to cukuru wa Nyakiambi nĩ macukuru mothe ĩtũngĩũrania mũkwenda atĩa tũtikĩrũgame na ciana icio kĩrĩa Ngai akũrathima na ndũkĩnyitĩrĩre o hau nĩ ngũkinyia ngeithi cia Kiaria Badilisha gavana witũ Daktari Kiaria Badilisha nake mabatara marĩa mothe mũrenda nĩ agũtũhingĩria through wĩra mwega wa kũrutithia budget na ngĩrĩkĩrĩria mũrĩ andũ a bata andũ a goro niĩ nĩ ndĩmũrutagĩra ngũbia na ndirĩ ndona andũ me wendo ta inyuĩ ndĩũragia ongorwo twĩ mabũrũri marĩa makoragwo ũhiki wĩkagwo na contract wathira mĩaka 5 ũgathiĩ kĩharo rĩngĩ ũngĩthiĩ contract ĩthire mũrakaranĩtie madĩna mati andũ aingĩ haha mangĩcoka kĩhiko kĩrĩa mararĩ no niĩ nĩ mwanjiguĩrĩire tha thutha wa kũruta mĩaka 5 mũkĩhe contract ĩngĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndagĩũka ndĩrahoya Ngai ndikanakore mũrakarĩte Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega na twĩna waziri oke nake ageithanie na thengiũ mũno Ngai amwĩke wega asanteni sana. Asante mheshimiwa Father witũ Father Dr. Onesimus na kanitha wa Ngai mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo niĩ njĩtagwo mũgai wa kĩongo na ngoragwo ndĩ waziri wa mathako mbeũ njĩthĩ na maũndũ ma ũthundũri thĩinĩ wa thirikari ya Dr. Kiaria Badilisha no mũthĩ tũkire kũmũrũgamĩrĩra tondũ ararĩ akorwo hamwe na ithuĩ no through request ya bishop aramũtwara igongona rĩngĩ na tondũ Father nĩ watũhe kiugo kĩega tikwenda kũdilute no nĩ nyuma na arata akwa erĩ ndĩenda marũgame tu twĩna mũthuri wĩtagwo Mũkua na twĩna Warari hau ũguo ũmũthĩ twĩna mũthenya mũnene wa youth kũrĩa Nyakiambi Girls thaa 8 nĩ tũgũkorwo tũkĩhũra mũbira tũkĩmahe mĩbira na tũkĩrutĩra youth wĩra mũnene mũno tũtongoretio nĩ gavana witũ nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ ngũmũria maumĩra mwathi mwarĩ Akaraji mũtũjoin kũrĩa Nyakiambi Girls kũrĩa tũraheirwo nĩ principal witũ muone gavana wĩra ũrĩa ararutĩra youth tondũ nĩ wĩra mũnene na nĩ wĩra wa bata Ngai ndakĩmũrathime asante. Ngai tũrũgame nĩ ũndũ wa kĩrathimo ndamũcokeria ngatho inyuothe ndacokeria Royal Media ngatho ndacokeria Inoro TV ngatho ndacokeria mwĩrori wothe ũrĩa ũratwĩrorera arĩ gũkũ Kenya ona ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa diaspora mwathani aroikara na inyuĩ Ngai kĩhoti yothe nĩ amũrathime ithe mwana na muoyo mũtheru nĩtũthiĩ na thayũ tũtungate Ngai oro ũndũ ũmwe na aruna aitũ igongona rĩa mitha nĩ rĩarĩka mũgĩe na kiumia kĩega.
It is the leader who will make Kenya grow. And not just a leader president, the leader who is in a position, who is a principal of a school. When they decide that school will perform, that school will have children with values. When you are given an opportunity, serve.